Ceceni ĩno ya mwanya ya gũkũria onjoria anini gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Kariobangi South ĩigĩtwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũrũmbũiya onjoria a gĩkĩro gĩa thĩ nĩruo MSEA. Center ĩno ĩgwĩtwo Kariobangi Center of Excellence kũrĩa tũteithagia andũ MSCs kana a biacara a engineer arĩa anini makĩanjia biacara ciao, tũmasapotaga na njĩra ngũrani. Ũkĩingĩra gũkũ ũratũngwo nĩ inegene ta rĩrĩa rĩkoragwo iganda-inĩ rĩrĩa rĩratangatha kũrĩ na wĩra ũrathiĩ na mbere, na ũgakora onjoria marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthondeka indo itiganĩte ta mabundi aya a cuma makĩhũthĩra macini iria cirehetwo gũkũ nĩ thirikari. Tũkametĩkĩria gũtũmĩra macini ici he na rate nini mũno ya kũmateithia nĩguo mahote gũconga kĩrĩa makwenda gũconga. Macini nĩ ngũrani, twĩ na macini ta type ithano iria kaingĩ kũu nja cikoragwo cikĩoparĩtwo nĩ private operators na mamarehagia goro mũno. Kenneth Maina ũrĩa nĩ bundi wa cuma agatũtarĩria ũrĩa ceceni ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene wĩra-inĩ wake kuona ndarĩ na ũhoti wa kwĩgũrĩra macini ciake na gũkũ arĩhagio o mbeca nini tu gũkĩringithanio na ũrĩa angĩrĩha na kũu nja. Nĩ institution njega kũrĩ andũ a jua kali arĩa matahotete kwĩgũrĩra macini ciao, nĩ ũndũ nĩ ĩtũteithagia tũgoka tũkarutĩra wĩra haha. Imwe cia macini iria irĩ gũkũ itirĩ kũndũ kũngĩ, na onjoria aya nĩ marakenerera nĩ gũkorwo nĩ maraciona na ũhũthũ rĩrĩa rĩothe maracibatara. Nĩ macini ta ĩrĩa ĩrarutirwo nĩ mũthuri ũrĩa mwenzangu, na ĩno ĩngĩ ĩrarutirwo nĩ mũthuri ũyũ mwenzangu. Macini icio cierĩ rĩ, gũkũ nja tũtionaga services ciacio mũno. Wakorwo nĩ macini atoĩ kũ operate, twĩna technician aitũ arĩa mara operate macini ici cia gũkũ, akamaĩra idea yake kĩndũ kĩrenda gũconga kana kĩndũ arenda gwaka, makamwĩra, makamũ guide through step by step ũrĩa angĩka ũguo. Mũbango-inĩ wa gũteithia onjoria na ũtungata o wothe wa thirikari mangĩbatara, kũrĩ na ceceni ĩngĩ ĩretwo Biashara Center kũrĩa maheagwo ũtungata o wothe marabatara kuma kũrĩ honge cia thirikari. In that Biashara Center hena mũndũ wa Kenya Bureau of Standards, koguo woka na kanyamũ nĩ ũkũhota kũgaidwo. Nĩ hegũkorwo na mũndũ wa KIPI wa kũ register that intellectual property. Nĩ hegũkorwo na mũndũ wa Micro and Small Enterprise Authority gũteithĩrĩria kũ link na authority, na nĩ gũgũkorwo na mũndũ wa KIA. Koguo authority ningĩ nĩ gũkorwo na mũndũ wa KRA nĩguo wenda kũ register, ũka register na ũkateo kinya PIN number yaku. Mũndũ o wothe angĩũka na rĩciria rĩngĩtuĩka biacara nĩ ateithagio gũkũria meciria maya o gũkũ ceceni-inĩ ĩno, na oho akanyitwo guoko nginya akahota kwĩrũgamia. Mũhano arĩ Paul Ngũthũ ũrĩa ũrutaga wĩra wa gũtuma mĩbira ya mathako. Wananipea space na pia tunapelekwa training na hii center. Wanafundishwa mambo ya biashara, wanafundishwa concepts za marketing, kama unjui wanafundishwa hizo vitu zote. Sio mimi peke yangu, hata wale wengine wako hapa wanafanyia hiyo. Kuma mwaka-inĩ wa 2017 rĩrĩa Paul okire gũkũ, wĩra wake nĩ ũhotete gũkũra ũgatuĩka kambuni nene na nĩ ahotete gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Kama hao wasichana naona hapa, tumewafundisha kazi hapa. Tukishawafundisha, wakati tunawafundisha tunawalipa actually. Tulikuwa tunawalipa like 200 shillings per day. Tukawafundisha for 2 weeks. Wakajua, alafu tukaanza kuwapea kazi. Wengi tunawafundisha hata wanaenda kufanya biashara zao nje. Paul no ũmwe gatagatĩ ka Kenya aingĩ arĩa mateithĩkĩte na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya gũkũria iheo na gũcitua biacara na itanya rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Nĩ tũsapotaga innovators mũno mũno mũno, na nĩ tũkoragwo na programs ta rĩu thaa ici twĩna program ĩrathiĩ na mbere ĩra support andũ acio mareka innovation, ĩretwo Kenya Industrial Empowerment Program, KIEP. Nĩ project ĩbandĩtwo nĩ World Bank, na ta rĩu ona kwĩ hĩndĩ tũratangathire tũgekĩra ngathĩti-inĩ mũndũ wĩna kaũndũ thundũri ũngĩenda asapotwo nĩ ekĩre application. Program ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ona thirikari ĩkĩgathĩkaga mĩtaratara ya kũnyitĩrĩra athundũri na onjoria anini kwĩrũgamia biacara-inĩ ciao, kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩngĩtũma kĩo gĩkĩ gĩtikorĩre thĩ nĩ niĩ nawe ta Kenya gwĩtĩkĩra kũiyũkia ũhũthĩri wa indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.